Guoya wa kũgwatanio kwa mũrimũ wa COVID-19 cukuru-inĩ wa mũthingi wa Voi wacũngĩrĩirie arutwo gũcoka mũciĩ kwa ihinda rĩa ciumia 2 nĩguo kũhe ihinda arĩa mararwarĩte makorwo mahona. Are you happy to be back to school? Yes. No rĩu thutha wa arutwo gũcokereria, mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ arauga nĩ gũkoretwo na guoya, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte methe atarani a kũhorohia guoya wa arutwo. Wakati wale walimu wanaporudi, wale ambao wako nyumbani wanaporudi, wanafunzi waweze kuwapokea kwa uzuri, wajue jambo lile walikuwa nyumbani lakini sasa wako sawa, ili waweze kuwakubali. Unajua wasipowakubali utakuwa kuna gap hapo katikati. Mũrutani mũnene wa cukuru ũyũ Mumia Mvuria augĩte ũtarani ũyũ marehoka nĩ ũgũteithia arutwo gũtaũkĩrwo ciĩgiĩ mũrimũ wa COVID-19 nĩguo mahote gwĩthema na mũrimũ ũyũ. Likikaliwa vizuri, wakielezewa vizuri, watakuwa na mtizamo mzuri kwa corona na pia watachukulia zile protocol kwa uzuri ili waweze kuzifuatilia. Cukuru ũyũ ũrĩ na arutwo matanyihiire 300 ihinda-inĩ rĩrĩ. Cukuru itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ikoretwo ikiandĩkithia arwaru a COVID-19 ona gũtuĩka Ministry ya Gĩthomo yugĩte arĩa manyitikana na mũrimũ ũyũ nĩ maratangĩkĩrwo ũrĩa kwagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia.